Rita rĩa mbere President Uhuru Kenyatta kumũkania ciĩgiĩ mbica ĩrĩa arona ya tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Hĩndĩ ya icera rĩake mũthenya wa Jumamothi gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga, ngari iria ciaumagĩrĩtie President ciarĩ na ihinda iritũ gũkinya gĩthĩi-inĩ kĩa mũcere kĩa multipurpose, o rĩngĩ President akiumũkania gĩconoko gĩake kũrũmĩrĩra gũthũka gwa barabara taũni-inĩ ya Mwea. Ndacera hau hanyu gĩthiĩ hau cooperative. Ona nini ndaconoka. Ĩyo nĩ twarĩkanĩra nĩguo mweri wa kana nĩguo ĩyo barabara icio ciothe cia taũni icio nĩ ngũthondeka. No gĩconoko gĩkĩ nĩkĩo kĩhete aikari a gũkũ gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa kwĩrĩrwo gũthondekerwo barabara ici. Aikari makiuga President abatie nĩ gũceraga matũũra-inĩ kaingĩ. Okire agĩkwamaga agĩterecaga na barabara ici tũgeragia kwaria President akuga ciako na itirĩ ciako. Kaũndũ kau ka President gũconoka nĩndĩrakenire mũno tondũ bũrũri ũyũ agĩrĩirwo gũcera biũ aconokage biũ tondu gũconoka gwake nĩ gĩkeno gitũ ithuĩ tondu nĩtũgwakĩrwo bara. Customers itũ nĩ yathĩnĩkaga mũno gũkorwo ngicokete kũgĩa mĩrigo no bikibiki kũgwa ngari kũgwa. No kũrĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aikari a Mwea nĩ mbica yahumbire thoni ũtongoria wa matũũra mao. Koguo gĩconoko kĩu niĩ ndakĩkuire ta mũrigo kũrĩa ndĩrĩ tondu mutongoria ndagĩire nĩ gũkora barabara ibana ũgu akuamage na nĩ andũ mamenyete nĩ egũka nĩ mangĩathondekete. Andũ aya mangĩagĩrĩirwo maite barabara ĩno kĩrĩa maramu nĩgetha President atige gũconoka nĩ maũndũ marĩa kĩrĩa na nuona mũthenya ũrĩa okire hĩndĩ ya mbura. Tondũ nĩ arokire na arauga wĩra ũruto rĩ nĩ ngũmũwanjia athiĩ oka ero wĩra nĩ mũrute agacoka okĩo rĩngĩ arore kana wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere handũ wa gũtwaragĩrwo information na kũu. Aikari makĩũria mwene kandarathi ũrĩa ũkũheo wĩra wa gũthondeka barabara ici kũhanyũkia waki, makiuga barabara imwe irakwo matũũra-inĩ nĩ iregucia. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.